Ensure that the people who live, our Kenyans who live here, to go look for opportunities are not mistreated. No Kenyan should be able to exit our borders to go and work in a particular jurisdiction, particularly in the Middle East, without the knowledge of our authorities. Arĩa mathũrimĩtwo matarĩirie mĩbango ĩrĩa mekũgathĩka kwarahũra wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, kwambatĩria kĩũga gĩa Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ handũ ya rũma, na ũrĩa ũrata wa Kenya na mabũrũri mangĩ ũkũguna Akenya wonjoria-inĩ, no igũrũ rĩa mothe kũgitĩra ihoto cia Akenya arĩa mathiĩte nja gwetha njĩra cia mĩaramano. The diaspora policy tries to do is to think of our Kenyans abroad as our ambassadors, using that word very lightly, as our ambassadors of culture, of development, and of other issues. We want people to see them there and think of Kenya and have good associations with that. Patrick Mariru, ũrĩa wamũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri, nĩ eheretie ũhotekeku wa kwanĩka ngirimiti cia thũgũrĩ cia mbirarũ kũrĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũndũ ũngĩikia bũrũri ũgwati-inĩ wa kwenderia thũ thiri ciaguo, o agĩtetagĩra itua rĩa thirikari rĩa gũtũma mbirarũ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. It is a shared responsibility within the East Africa, and we are just doing what we agreed to do. And as I said, the DRC question, the decision we made and took as a country is the right one. Thengi ya igoti kũrũgamia mũbango wa gũthũrima andũ arĩa mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari ta andĩki akaru, mbunge ĩnyitĩrĩire atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na mĩbango ya kũmathũrima tondũ nĩ ya bata harĩ gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria motungata mayo kĩhinyio. Ngĩribotera Inoro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũrĩ o kũu mbunge-inĩ, mbunge ya bũrũri nĩ yamũkĩrĩte ihoya rĩa kweheria makomishona ana a commission ya IEBC arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president. Gĩkundi kĩa Republican, Dennis Duiga, Geoffrey Langat na Owuor Jerry, o mũndũ aikĩtie ihoya makiuga makomishona acio nĩ magararire gatiba ya bũrũri na makĩhũthĩra ũru iturwa ciao makĩenda kwenderera mwena ũmwe wa ũteti ũrĩa onaguo warĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president. Wanjikũ wa Kimani no ĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Makomishona ana arĩa mareganire na maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC Wafula Chebukati tarĩki 15 mweri wa 8 mwaka ũyũ marendwo mehere komishoni-inĩ ĩyo, hamwe na arĩa maikĩtie ihoya rĩa kweheria makomishona acio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gĩkundi kĩa Republican, Dennis Nthobe Ndwiga, Geoffrey Langat na Owuor Jerry. Karani wa mbunge akĩamũkĩra mahoya macio, gĩkundi kĩa Republican kĩrenda Juliana Cherera, Julius Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi arĩa mareganire na maumĩrĩra macio mehere wabici na mĩthingi ya kwagarara watho wa icunjĩ 5 cia gatiba ya bũrũri iria cimathĩte mũrutĩre wao wa wĩra. Dennis Ndwiga Thũmbĩ nake aneanĩte maũndũ 6 marĩa arenda makomishona acio meherio wĩra-inĩ namo. Mamwe mamo akiuga marĩ muoroto wa gũcokerithia gĩthurano kĩarĩ kĩhotane na ũma na waragania, kwenderera mwena ũmwe ũrĩa warĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya IEBC ya kwanĩrĩra moimĩrĩra ma gĩthurano. Geoffrey Langat nake aroiga makomishona acio nĩ magararire hinya wao ta ũrĩa mathukĩirwo nĩ komishoni ya IEBC ũrĩa athathaũrĩte icunjĩ-inĩ itiganĩte cia gatiba. Steve Owuor Jerry wa kana harĩ gũikia ihoya rĩa makomishona acio kũrutwo komishoni-inĩ ĩyo arahinyĩrĩria mbunge kũhe hinya kamĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũthũrima makomishona acio tondũ marĩ na muoroto wa gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano. Cherera, Wanderi, Nyang'aya na Masit rĩu matanyĩtwo gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ya watho metetere magĩcokagia ciũria iria macukĩirwo nacio, na thutha wa thikũ 14 kamĩtĩ ĩyo ĩcokerie mbunge riboti ya kana nĩmekweherio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ndundu ya maminista yuma na gĩikaro kĩrĩa gĩtongoretio nĩ President William Ruto kũrĩa marĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, ũtonga wa bũrũri na nginya mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na nginya kũgiria mũrimũ wa Ebola kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Uganda. Harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, Ndundu ya maminista ĩiguanĩire atĩ kũrĩ na ũgitĩri mũkinyanĩru bũrũri-inĩ ona gũtuĩka kũrĩ na icigo irĩ na ũhagũku wa ũgitĩri na ũici, kwa mũhiano kaunti ya Nairobi. Nĩmatũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa mekĩtwo rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa maabitha a GSU mongereirwo ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Makĩria ũguo nĩ matũgĩirie mawatho marĩa mahagĩkĩtwo nĩ ministry ya kĩgĩna magũteithĩrĩria kũhagĩka kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa gĩkarugũrio nĩ President Ruto mweri twerekeire. Kĩgĩna kĩu gĩtanyĩte gũteithĩrĩria onjoria anini gwĩkũria na kwĩrũgamia. Marĩhi ma njoherera ma ngombo cia kĩgĩna kĩu marĩkoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 o mwaka. Kũngana kuo kĩũngano kĩa ajumbe a icigo iria ikũragio kahũa nĩ mehĩtĩte kana gũteanĩria mawatho merũ ma ũramati wendia na nginya ũgũri wa kahũa marĩa merĩga gũtemanio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi Peter Munya, makiuga ndwarũmĩrĩire mũtaratara wa mbunge ona kana kuoya mawoni ma mũingĩ. Mawatho maya marĩa nĩ hamwe na rĩendekithia rĩa ũheani wa marũa ma wendia kũrĩ endia a kahũa arĩa makoragwo marĩ mabroka. Ambunge aya marauga atĩ mokĩte na itanya rĩa kũhinyĩrĩria mũrĩmi makĩria ĩndĩ ti kũmũkũra kuma ũkombo-inĩ ũrĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Njikaikano cia nũ ũbatiĩ kũramata ũgũri na wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ itikoretwo rĩ ũndũ mũgeni rũhonge-inĩ rũrĩa rũrombanĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita na irigĩrĩirwo gũtumũka werũ agĩkorwo spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula ndagũteanĩria watho ũrĩa warehetwo mbunge-inĩ ya 12 nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya wĩgiĩ mawatho merũ ma ũramati wa wendia na ũgũri wa kahũa. Rĩu tũrenda kwanĩrĩra tuge atĩrĩrĩ, twerire andũ freedom is coming, no mũhaka tũ deliver freedom. Wa kerĩ, twerire andũ nĩ tũkamahe GMR, guaranteed minimum return, na tũkĩanĩrĩra tũkari igũrũ ma campaign. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũdeliver maũndũ marĩa twerire wananchi. It's a high time the chain in terms of processing our coffee has been brought to an end. And to add this to the, to, to, the, to, the, to, that, to, that, to, add to that point, His Excellency Dr. William Samoei Ruto has pronounced himself many times that he will go to the record as the person who slayed the dragon of cartels. Abunge matanyihĩire 40 kĩũngano kĩa abunge a icigo iria irĩmagwo kahũa marauga mataũkĩirwo atĩ icunjĩ imwe cia watho ũrĩa warehirwo nĩ Munya na itanya rĩa kũgitĩra mũrĩmi ciarĩ na muoroto ũngĩ, na handũ ha kũnyihĩria mũrĩmi mũrigo marongerera tũrĩa nĩme ũrĩmi-inĩ ũyũ na itanya rĩa kwĩguna na gũthinĩkania arĩmi. Iga gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria atĩ mũthũngũ ariumaga Ũjerũmani ũrĩa ũngĩ akoima Europe agoka nginya ithĩinĩ citũ cia kahũa niwe mũtũkombithia wa mbeca na marũa make matikoretwo mahetwo, matiheagwo marũa ma gũkombithia andũ mbia, no nĩ ũrokaga tũkombithia mbia nĩgetha twĩkagĩrĩre interest iria kwenda nĩ twarega. Marauga mũbango wa gũkinyĩria mũrĩmi mbeca iria abataire gũkinyĩrwo nĩcio thoko ĩrĩ njega kana njũru nĩ ũhĩngĩtwo nĩ mamwe ma mawatho mau na gũtũma arĩmi mathiĩ na mbere na gũtũra mĩgwate-inĩ. Tũteithanĩtie na speaker witũ Wetangula ũrĩa twĩ nake, wona aiga mawatho maya matiagĩrĩire tondũ matiagĩrĩire tondũ maingĩririo Wanjikũ atorĩtio nĩ kũrona gũtegũthiĩ wega nĩ kũngĩenda gũteithio. Wona twamengutia tũrenda kwĩra mwananchi wa kawaida ũrĩa wothe wĩ kũrĩa gũkũragio kahũa etĩkĩre gũcoka mũgũnda nĩgetha twambĩrĩrie kũrĩma. Rĩu nĩ twakĩiguithanĩria angĩkorwo speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula ndegũtangatha ũmũthĩ atĩ watho ũcio nĩ watharũranio, ithuĩ nĩ tũkũũtharũrania kĩwatho kĩa mbunge na tũcoke twanjĩrĩrie mũbango wa kũthondeka watho ũrĩa tũrenda mwega ũrĩa twaheirwo moimĩrĩra nĩ moimĩrĩra nĩ task force. Gũkwarĩ na caucus teno strong teno Munya nĩ angĩanĩrĩirwo na ndangĩetĩkĩra wa gwĩka ũguo. Ona thaa ici maũndũ marĩa marabangĩte to he nyamũ marendete gũ sneak regulation thĩinĩ wa mbunge ĩno tũrĩ thaa ici, maigua caucus nĩ yambia kwaria already they withdrew. Gatagatĩ-inĩ ka mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa kahũa rungu rwa rũhonge rwa AFA nginyagia bodi-inĩ ya kahũa ya bũrũri na wĩyathi waruo, kũheana marũa ma wendia wa kahũa kũrĩ endia ako na broker gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Atĩ kũrĩ mũndũ ũreĩtaga James, akeĩta Kamau, akeĩta Njũgũna na akeĩta Omondi, na no ũrĩ ũmwe nĩgetha atigĩrĩre nĩ ahinyĩrĩria Wanjikũ nĩgetha ateithie arĩa manyitanĩte nao. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere itũra-inĩ rĩa Seasons gũkũ nĩ mwena wa Kasarani kũrĩa nyũmba ya ngoroba 7 ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwakwo ĩgũire mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho. Andũ 5 nĩ magurarĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ na ahonokania marĩ mĩhang'o-inĩ ya kumbũria matigari ma nyũmba ĩno kuona kana kũrĩ na andũ angĩ mahatĩte thĩiniĩ. Nyũmba ĩno ĩgwĩte rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa nyũmba kũmomoka gũkĩrĩkana aingĩ na ene aaki a nyũmba ici matikoragwo mathingatĩte mawatho na mĩtaratara ya waki. Nilipoteremka hapa, mtu wa kwanza nilikuta, niliona watu wa kanjo wakiteremka na mimi nikashindwa nini, hata tulikuwa tunapotewa wanatushika. Kidogo kidogo nikaona maambulance, kidogo kidogo nikaona gari ya polisi. Mtu wa kwanza kukuta hapa alikuwa kanjo na OCS. Unaona? Sasa since saa 8 ni kuangaliana tu, kuangaliana wakitufukuza, na hapa kuna watu walikuwa hai kwa ile nyumba ndani, wengine wakilia tuokoeni, wakipiga simu. Unaona? Kuna watu walitoka kadhaa, mimi nilisikia kuna wasichana walitoka 3 na wakapelekwa hosi na private cars. Lakini mimi ninashindwa tangu saa 8 mpaka saa hii. Hiyo ni masaa mangapi? Tingatinga inatoka mbinguni ama inatoka wapi? 3 hours saa hii. Na kuna watu wako ndani saa hii na wanaumia, tungewasaidia saa hii. Wengine bado walikuwa na Kaunti iria iri ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu nĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka na rĩu kaunti 14 nĩcio igũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu, 4 ikĩongerereka itari-inĩ rĩu, na ona kaunti ya Nyeri ĩingĩrĩte itari-inĩ rĩa kaunti 7 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu. Mbura ĩrĩa ĩraura ndĩteithĩrĩirie hanene kũhũrana na ũgwati ũyũ wa ng'aragu, kuona no kaunti cia Laikipia na nginya Embu ironania kũhũthĩrwo nĩ ng'aragu. No mbura ĩyo ningĩ kũmwe nĩ ĩracũngĩrĩria njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria irĩithagia na arĩmi. Harun Njoroge wa Maina no wĩna riboti ĩno. Ũgwati wa ng'aragu bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria na rĩu kaunti iria ng'aragu ĩhĩrĩirie na njĩra nene kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ ciongererekete kuma kaunti 10 kinyagia kaunti 14 hamwe nacio Laikipia, Kajiado na Tharaka Nithi, nacio kaunti 7 iria nĩ hamwe na Embu, Nyeri, Meru na Lamu cirĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ kĩa ũgwati ũcio wa ng'aragu. Kaunti-inĩ icio 14 andũ milioni 4,300 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na angĩ maratĩmĩra 900 marĩ kaunti-inĩ 9 hamwe nacio Kiambu, Kirinyaga, Murang'a na Naikuru marĩ ũgwati-inĩ. Kenya ikĩgũmĩrwo nĩ ũgwati ũyũ wa ng'aragu ĩrĩ hamwe na mabũrũri mangĩ 7 ma gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika. Ng'aragu ĩrĩa ĩtigĩte ciana iratĩmĩra milioni 1 cia gatagatĩ ka mĩeri 6 kinyagia mĩaka 5 marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga hinya wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga irio, na atumia 130,000 arĩa marongithia onao matirĩ na irio cia kũmahe hinya. Mbura ĩrĩa ĩraura matũũra-inĩ mamwe ona yateithia ĩrarehe ũgwati ũngĩ, kuona rĩu mahiũ maingĩ marakua magĩthamĩrio kũrĩa kũrĩ na nyeki ĩramera, na thama ĩno ĩgacũngĩrĩria ngurutano gatagatĩ ka arĩithi arĩa marathamia mahiũ mao na kũmatwara kaunti iria iraura kũrĩa kũrĩ na arĩmi. Kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo, Kitui, Tana River na Garissa ikĩgũmĩrwo nĩ ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ. Thirikari, ũrũmwe wa kĩmabũrũri na ona honge 89 cia kĩmabũrũri marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithũra Kenya. Thirikari ya bũrũri na cia kaunti ihũthĩrĩte ciringi bilioni 22 kiumia gĩthiru, ciringi milioni 984 mbeca baribari igĩtũmĩrwo bamĩrĩ 91,170 iria irĩ ũgwati-inĩ, o bamĩrĩ ĩkĩheo ciringi 10,000, nacio ciringi bilioni 10 iheanĩtwo mũbango-inĩ wa Inua Jamii, na ũteithio wa irio cia ciringi bilioni 4 nĩ ũheanĩtwo. Ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Rũraya ũheanĩte ciringi milioni 630 kũheana maĩ, Ũteithio wa irio cia mahiũ, gĩthomo, ũheani wa ndawa hamwe na kũhunjia thayũ. Na thĩinĩ wa mĩeri 2 mĩhetũku, rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rũheanĩte makunia 60,000 ma irio cia mahiũ, na rũhonge rwa ũteithio rwa bũrũri wa Amerika USAID rũheanĩte ciringi birioni 42 kũrĩ rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ cia gũteithia a Kenya, ciringi birioni 3 na mirioni 400 cia mũbango wa Lisha Jamii. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mũigana wa Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ũthiĩte na mbere na kuongerereka, gũkĩrĩkana gũkinya rĩu andũ makĩria ya milioni 5.1 nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, na nĩkĩo ikundi itiganĩte cia andũ a wendi mwega cianjĩrĩirie kũheana ũteithio wa irio kũrĩ aikari arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu ĩno. Aikari a wodi ya Segera kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ amwe a arĩa magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma wabici-inĩ ya First Lady Rachel Ruto, gũkũ bamĩrĩ 1,000 cia mwingi ikĩgunĩka na ũteithio kuma kũrĩ ahũri biacara. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Laikipia nĩ ĩmwe ya kaunti 31 iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu, makĩria mwena wa rũgongo rwa kaunti ĩyo, na nĩkĩo wabici ya First Lady Rachel Ruto ĩheanĩte irio cia mũigana wa ciringi mirioni 1.5 kũrĩ aikari a Segera arĩa matoretio. So far so good. We thank God for this far that we are getting this much support. Today we are here in Segera and we have seen quite a number of needy cases. And by God's grace, everybody who turned up has at least gone home with a package of food that will last them for a few days. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari arĩa maugĩte mĩtũrĩre yao ĩthiĩte na mbere kũritũha nĩ ũndũ wa ng'aragu, kũrĩa rĩmwe mũthenya ũrathira matonete kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngasi ametupeleka sana mpaka hata hakuna mwaka tumeona kama hii. Hii kiangazi imetuadhiri sana kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Kwa saizi hata naona hali niko sita nashindwa nikijifungua nitapea nini mtoto. Na kuo mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Machakos, bamĩrĩ makĩria ma 1,000 nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa onjoria na andũ a wendi mwega arĩa mahothanĩtie irio makĩhũthĩra nenda itiganĩte cia ũkinyanĩria. These are just part of the people who are affected, and I take this opportunity to appreciate their efforts. It will go a long way with assisting those who are affected. Shukurani sana kwa siku ya leo kupata chakula, kwa maana tuko na shida nyingi ya chakula, tunalala njaa bila kukula. Mimi nimetoka Kiethani, sub location Kiethani. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu leo watoto wetu watasaidika, watakula washibe. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Akenya nĩ morĩtio mateithanie na njĩra ya kũheana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu, handũ ha kwĩrĩgĩrĩra ũteithio wa kuma kũrĩ thirikari tu. The main issue that we need to tell our friends and our fellow Kenyans is that if God has blessed you with an extra coin, kindly, wherever you are, mobilize your friends, mobilize anybody who is capable and give what you can. The issue was not even a lot of money, it was about who is ready to give. And they say, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa Red Cross, gũkinyĩria rĩu Akenya makĩria ma milioni 5.1 a kuma kaunti makĩria ma 30 nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. There is also a solution. Thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 20 twagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũrĩ ona taũkĩro no kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikĩrie twacokereria ici no imwe cia riboti iria twĩ nacio na tũgĩcokereria mũingĩ kwanjia kũheana mawoni mao igũrũ rĩa kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa gĩkarugũrio Dithemba mwaka ũyũ. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Ria na Fall Armyworms nĩ kĩgiria kĩnene kĩa mbembe gũkũra wega. Bayer East Africa Limited makũreheire kĩhonia kĩa maya mothe. Nĩguo nine ria mũgũnda-inĩ, hũthĩra Auxo ml 175 harĩ rita 20 cia maĩ. Nina ria rĩrĩa rĩrakũranĩra na mbembe rĩtakinyĩtie mathangũ 8. Hũthĩra Belt kũnina Fall Armyworms mũgũnda-inĩ. Huhĩrĩria kĩroko kana hwaĩ-inĩ. Hũthĩra ml 10 harĩ rita 20 cia maĩ. Wuxo Macromix nĩ bataraitha ya maĩ na nĩ ĩtũmaga mbembe ikũhe magetha maingĩ. Hũthĩra ml 100 harĩ rita 20 cia maĩ. Kĩhonia gĩkinyanĩru nĩ Auxo, Belt na Wuxo Macromix. Thoma kĩbandĩko ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra. Top Care Lands Kenya ĩrĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti na ũheani wa title deed, na noyo kambuni ĩrĩa tũgwĩtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, ũguo nĩguo kũrĩ. Amu thutha wa kwendia Juja phase 1, 2, 3 nginyagia phase 34, gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence, nayo gate nĩyo ĩno. Naguo thogora rĩ, nĩ gũtinangia, gũtinangia nginyagia 495,000 only. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamenyire mwaka wa 2021. Mũbango wa kwanjũrithia Maridadi Motors nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nĩ kĩhotithagia gũteithĩrĩria bamĩrĩ na mahitaji ma irio na matigari tũgeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩrĩra kahinda gaka ingĩmera maingĩre Maridadi Motors tondũ hau nĩho ũteithio ũrĩ, hasa andũ arĩa marathiĩ ritaya. Mũndũ wa invest Maridadi Motors na ndakaregret. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on Shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Keno nĩyo taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno na nĩyo gateway to Mount Kenya region na nĩ ĩratuirwo municipality, na nĩkĩo Samima Investments Limited tũkũreheire Samima Rice Garden phase 1 ĩrĩa ĩrĩ 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway ũingĩrĩire Bishop Mahia-inĩ o wahĩtũka St Michael Girls, na nĩ 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Twĩna commercial na residential na kwĩna utilities ciothe, na hau neighborhood nĩ harakwo university na thibitarĩ. 50 by 100 tũrendia 899,000 only na title ciĩ metha-inĩ. Open day nĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ wa November. Tũcerere Keno Town, Mobi House ngoroba ya mbere. Thimũ nĩ 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Twacokereria oro rĩngĩ. Maabitha a thirikari kuma rũhonge rwa kĩgĩna nĩ mathiĩte na mbere na kuoya mawoni ma Kenya makoniĩ kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrugũrio nĩ President William Ruto tarĩki 1 mweri wa Dithemba. Mamwe ma marĩa anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte cia ũkũria marenda nĩ kweherio kwa marĩhi ma njoherera ngombo-inĩ iria kana iria nĩ cia mbeca nini, ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Nĩ mũcemanio wa anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte cia wonjoria kuma kaunti cia Nyĩrĩ, Laikipia, Kirinyaga na Murang'a makĩruta mawoni mao makoniĩ ngombo ya Hustler ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrugũrio mweri ũkĩte. Mamwe ma marĩa marenda nĩ kweherio kwa marĩhi ma njoherera. In the spirit of bottom up, yule mama boga, yule kijana boda boda ambaye tulikuwa tunaambiwa wakati wa siasa, huyo mtu kama atakopa pesa yoyote below 10,000, hiyo ilikuwa ni zero interest rate. Nĩngia ya ũguo makĩendekithia kũheo kahinda ga kũrĩha kuona wonjoria rĩmwe nĩ wĩikaraga ũngĩkagĩa umithio. Nikipata pesa leo na mwezi mwingine ninalipa, pengine haitakuwa imenisaidia, na kwa sababu tunatoka kwa hizi pesa kidogo ambazo tunapewa na wale wanatukopesha kupitia mitandao, sasa unakuta una pewa mwezi huu, mwezi mwingine unalipa. Na makĩaria na andĩki a mohoro, anyiti itemi makĩendekithia kweherio kwa ngombo icio bengi, makĩendekithia iheanwo kũgerera thothaitĩ na sacco. Na gũthondekwo mawatho bunge ma ũrĩa mbeca icio ikũmanĩnjwo, tũtikae kwĩrwo cirathira bengi, no ũrĩa bengi ĩngĩka ĩcoke yongerere interest kũringana na ũrĩa gũtarĩ. Ĩrĩa gwĩkĩrwo rĩ ndĩrĩtuĩka kuongererwo nĩ aya intermediate, no ngorwo kuongererwo rĩ ĩracoka gũteithia o haco o hasura, koguo mabengi meherio thĩinĩ wa intermediary. No nĩ kũrĩ arĩa marendekithia kweherio kwa mawatho na mĩtaratara ya kũherithio kwa arĩa matarĩhotaga kũrĩha ngombo cia kĩgĩna kĩu. Nĩ mabatiĩ onao moke matwĩre atĩrĩrĩ, kũngĩkinya nĩ toguo rĩ nĩ harĩ kwaranĩria, no rĩu maroka magatwĩra mawatho nĩmo maya, ũũ nĩguo kũrĩ, and that is what we shall go on. Twaigua kwĩna penalties irĩ kuo na no tũkĩmorie makĩnyihanyihie tũtaigua ta irĩ igũrũ mũno. Ndaigua makĩaria ũhoro wa mirioni 5 ũngĩnyitĩkana urĩte kana kĩoho kĩa mĩaka 5. Ona kũrĩ ũguo, anyiti itemi aya mena mwĩhoko mũnene atĩ ngombo ici nĩ igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ a Kenya na kũria andũ metĩkĩre kuoya mbeca ici rĩrĩa ikanjia kuoywo. Nĩ gĩgũcenjia anake aingĩ meciria na nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ metĩkĩre kũruta wĩra. Hustler Fund ĩigananĩirie mũndũ wothe. Nĩ tũronaga maita maingĩ athuri nĩ marakoragwo maikĩtio nja, na rĩu marĩ kĩgĩna-inĩ gĩkĩ nĩ makũhota gũkumbaca na makorwo magĩteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Kũngĩ nakuo Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũthimwo mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa nĩguo makarigitwo o tene mbere ya itheremete mwĩrĩ-inĩ. Mĩario ĩno ĩrekereirio rĩrĩ riboti ĩyumĩrĩtie ya gũkorwo atĩ aingĩ a arĩa marakua kumana na mũrimũ wa kansa nĩ maramenyeka ĩkinyĩte gĩkĩro kĩa mũthia, ũguo ũrigitani ũgakorwo na ũritũ. Wambui wa Macharia nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Mũrimũ wa kansa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kĩmeciria ona kĩmũhuko rĩrĩa ũmwe wao ahutio nĩguo. Kũringana na rũhonge rwa gũthuthuria ona kũhũrana na mũrimũ ũyũ, kansa ya nyondo no ithiĩte na mbere na gũtongoria harĩ mĩthemba ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ nyingĩ bũrũri-inĩ, ĩgĩcokwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari, kansa ya mũthiori na kansa ya mũmero. These 5 cancers account for nearly 48% of the cancer burden in the country. The Mombasa region has, has shown quite high numbers of breast cancer, as well as here in Nairobi. Quite high rates of cervical cancer among populations in the Nyanza region, in the Western region, but also here in Nairobi. Gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arwaru arĩa monekana na mũrimũ ũyũ makoragwo makinyĩte gĩkĩro kĩa mũthia ũũ atĩ ona kũrigitwo no thĩna ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikuũ ciongerereke. Approximately 70% of the cases are diagnosed at advanced stages when cure is almost impossible. Cancer bears immense costs on the nation as it robs us of precious lives at unprecedented rates, majority being in their most productive age. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ marenda mĩtaratara ya kĩgĩna kĩa NHIF ĩthũrimwo kerĩ nĩguo arwaru makahota gũcenjia thibitarĩ iria mangĩrigitĩrwo rĩrĩa monekana na kansa. Mwaka-inĩ mũhĩtũku wa kĩgĩna ciringi birioni 3.8 nĩcio ciahũthĩkire nĩ NHIF kũrigita arwaru 47,000 a mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa. A bag is going for 1,000. And if you really don't know how to use the stoma bag, you'll use 2 or 3 in a day. Now you can imagine, you're undergoing chemo. Here you are, you need a bag, you need to take care of your nutrition. You all join and ensure you remain members of NHIF. Why? Because you transfer the risk. For 500 shillings a month for your whole family, you put in your pocket 500,000 to take care of overseas treatment. Rĩrĩ mũrigo wa mũrimũ wa kansa ũrathiĩ na mbere na kũritũhĩra bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya marahinyĩrĩrio mahĩmbĩrie mũtugo wa gũthiaga gũthimwo mũrimũ ũyũ kaingĩ na nĩguo makamenyekana tene rĩrĩa mũndũ ahutio nĩ mũrimũ ũyũ na makambia ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngĩ nakuo Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩyarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na kũngĩ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Akĩaria thutha wa mũcemanio na anene a borithi kuma kaunti-inĩ ciothe, Kindiki augĩte thirikari nĩĩgũtigĩrĩra Akenya othe nĩmaruta wĩra wao gũtarĩ na kwagagio nĩ ekinaĩ. Munene wa borithi Japheth Koome nĩatabanĩtie mũcemanio ũngĩ na anene a borithi kuma kaunti ciothe nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũyũ, Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte no ihinda inini tu amũira thirikari ĩhukĩtie ũmaramari kaunti-inĩ ya Nairobi na kũndũ kũingĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa Akenya matarona toro nĩ wĩkinaĩ gwakĩrĩria. Hata habari ya kwamba kuna vikundi sio Nairobi peke yake, hata Mombasa na sehemu zingine, na tutahakikishia Wakenya kwamba tutafanya vyovyote vile, juu chini, mbele nyuma, lazima Kenya iwe salama. Kindiki augĩte thirikari ndĩgũkirĩrĩria rĩngĩ na nĩĩhotorete kũnina mbara iria igũmĩire arĩithia na arĩmi rĩrĩ ng'aragu ĩcũngĩrĩirie ngũĩ. Maybe this is the only second time I'm speaking from Nairobi, because you see the bandits are not in Harambee House, they are not in Embakasi. We will go where they are. Oho Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkwenera mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi kũgerera mawoni ma mũingĩ marĩa megũcokanĩrĩrio bũrũri mũgima nĩguo kwagĩrithia rũhonge rũrũ. Tutawauliza maoni yao, tutauliza hata wananchi, na hii mambo yote itatuletea sura mpya ya polisi ambao ni sura ya kutenda kazi, na tutaangalia maswala yote mpaka mavazi yao, kama hawafurahii, kama hawapendi tubadilishe, na wao wenyewe ndio wanatuambia ile mavazi ambayo itawapendeza. Oho Minister Kindiki nĩateteire maabitha a borithi agĩteanĩria mũhuhu atĩ maabitha a borithi marĩ mũgomo-inĩ na rĩu matigĩte mũingĩ ũkĩhahithio nĩ ekinaĩ. Minister Kindiki ongereire atĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩegũtabania mũcemanio na honge itiganĩte cia thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na mũtaratara mũrũmu wa watho kũrĩa ekinaĩ arĩa maikio ngono matirarekererio o ũguo ona thutha wa thitangani gũcokerio indo ciao na gũtigana na thitango. We are going to utilize the facility of the National Council on Administrative Justice effective next week to find out how between the judiciary, the police, the Office of the Deputy Prosecutor, the AG, we can sit down in a round table and remove some of the bottlenecks that are affecting the flow of justice, the speed of justice. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria mbirarũ cia Ngeretha kuga matiahũthĩrire kĩmĩko ya white phosphorus na gĩkĩro kĩngĩrwaria mũingĩ gĩthomo-inĩ kĩao Laikipia. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dagbolans Malindi Road Trip mweri 25 November, thigũkũ tũramia biatene. Amũkĩra Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi, majirani wa kungoja. 50 by 100, bei nĩ tũcangĩte kuma 100,000 nginya 75,000. Cash offer, deposit 20,000, title deed ni hapo hapo. Thimũ nĩ 0740 888 222. Dagbolans, we promise we deliver. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Haiso Properties Limited no tũragũtangathĩra Lanet Oasis Nakuru City. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ mita 500 tu kuma rami-inĩ. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara cia maram na nĩ iriganĩtie na Anesta Boys. Ũgitĩri naguo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Buroti ya 50 by 100 tũrakwenderia 1.6 million shillings, na rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũthia na thogora ũyũ. Tũcerere wabici citũ International House goroba ya kerĩ Mama Ngina Street Nairobi, kana Tower 1 Building goroba ya gatatũ Nakuru City. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Haiso Properties Limited, a culture of trust. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ndeto njega kũrĩ we wĩriragĩria kwĩgwatĩra handũ ũngĩtaha mwena wa Malindi kana Muthara. Amu kĩroto gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ Zani Properties Limited. Amu mwena wa Malindi Saragate Bypass Baolala hakuhĩ na Wero Technical College. Twĩna 50 by 100 na bei ya 70,000, deposit 8820,000. Na kwa Muthara hakuhĩ na Thika Town kilomita 7 kuma Thika Super Highway opposite Mangu High 40 by 80, marĩhi no 650,000, deposit arĩ 50,000. Na ũririkane guothe kwĩna maĩ, thitima na motungata mothe ma bata wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ready title deeds. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Eastern Bypass Capital 1 Plaza first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Twacokereria oro rĩngĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nanyuki. Maabitha a mbirarũ kuma Ngeretha arĩa moĩkaine ta Batuk na makoragwo na kambĩ yao mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mateteire ũhũthĩri wa kĩmĩko mũthemba wa white phosphorus ĩrĩa mahũthagĩra mathomo-inĩ mao, makiuga atĩ kĩmĩko ĩno ĩhũthĩkaga na ũbacĩrĩri mũnene. Maugĩte mĩhũthĩrĩre yayo kana ya kĩmĩko ĩno mũthemba wa white phosphorus mahũthĩraga magĩtigagĩrĩra atĩ nĩ magitĩra mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na kambĩ ĩyo. Njambi wa Njaũ nĩwe wĩna riboti ĩyo. Kemiko ĩno ya white phosphorus ĩhũthĩkaga mũno ũtukũ ĩrĩ ya gũteithĩrĩria maabitha a mbirarũ kuona ũtheri, na kwa ihinda ĩkoretwo ĩkĩgucĩrĩria mateta kuma kũrĩ aikari a gĩcigo kĩu na ikundi iria iroraga marĩa matũrigicĩirie. No kũringana na mwaria wa mbirarũ ici Adrian Well, ũrĩa ũrĩ nyanjara-inĩ rwa Loldiaga, kũrĩa maabitha aya a mbirarũ manyitanĩire na KDF monirie andĩki a mohoro ũrĩa matabanagia mathomo mao, augĩte atĩ Akenya arĩa me hakuhĩ na rũnyanjara rũrũ matirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra, kuona atĩ mĩtaratara yothe ya kũgirĩrĩria ũũru nĩ mĩgathĩke na kinyi. And white phosphorus is used by more or less every army in the world for those roles, and it doesn't create an environmental hazard more than high explosive does. Will oho nĩ ongereire kuga atĩ matũmagĩra kemiko ĩno mathomo-inĩ rĩrĩa rĩera rĩametĩkĩria, kuona atĩ rĩrĩa kũmĩte mũno na gũkagĩa rũhuho matingĩmĩhũthĩra tondũ no ĩmundie mwaki na ndĩrĩ na ũtiganu na nduthũki iria ingĩ ihũthĩkaga nĩ abithaa a mbirarũ. So we do train with it at Archer's Post when conditions allow. So if it's very dry and windy, then we don't use it because there's a danger that's going to start fire. Major Felix Okoyo ũrĩa nĩ wa KDF augĩte maabitha a KDF nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene na makeruta maũndũ maingĩ kumana na mathomo maya ma Batuk, kuona atĩ Batuk nĩ ĩnyitĩte itemi mbara-inĩ nyingĩ cia thĩ, imwe ciacio arĩ mbara ya Somalia. We do joint training frequently, and from the experience we gather a lot because this, the British Army is experienced, seasoned, and they have conducted a lot of operation, as you know, in Afghanistan, Iraq, and also KDF has conducted a lot of operation, especially in Somalia. So o mwaka maabitha matanyihĩire 3,000 nĩ mokaga gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na itanya rĩa kwamũkĩra mathomo rũnyanjara-inĩ rwa Oldiaga kaunti-inĩ ya Laikipia na Archers Port kaunti-inĩ ya Samburu. Aikari a rũnyanjara rũrũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo na cira igoti-inĩ kumana na mwaki ũrĩa erĩkana wacũngĩrĩirio nĩ maabitha a Batuk na ũgĩthũkangia makĩria ma ĩka 10,000 cia mũgũnda. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na tũgĩcokereria na thĩinĩ wa taũkĩrwo tũrarongoreria ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa Hustler na ũrĩa ngombo ikaheanwo. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Tũthĩnĩkaga mũno ngoro ona tani nĩ ndoraga ngũcaragia. Maica matirĩ macoka gũtuĩka ũrĩa marĩ. Gũtirĩ handũ arĩ oneka na gũtirĩ handũ arĩ aiguĩka. Tũthiĩte borithi na tũgathiĩ mathibitarĩ. Wathire kũ? Coka na mũciĩ bamĩrĩ yanyu ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Ndekĩrire iratũ athire na tharitari ndacokire. Ithe wa Nyambura arĩ o muoyo. Niĩ njũĩ ithe wa Nyambura nĩ agacoka. Gĩkeno gĩtukaine na maithori. Tiga nĩ Ngai maũndũ maya mega matingĩonekete. Makĩria ngahoera Inoro kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Twacokereria twacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩria. Twacokereria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio nĩgetha tũtaũkĩrwo mũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna kĩa Hustler kana Hustler Fund kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrugũrio nĩ President William Ruto kahinda gatarĩ haraya, nĩgetha ahũri biacara kana onjoria anini manjie gũkorwo makĩamũkĩra ngombo kuma harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũigana wa ciringi bilioni 50 kĩrĩa gũkorwo gĩkĩrugũrio ciumia cigana ũna kuma haha tũrĩ, tarĩki 1 mweri tũrorete wa Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrugũrio nĩ President William Ruto, gĩgũkorwo gĩkĩheo onjoria arĩa twĩrĩga gũtarĩria taũkĩrwo cigana ũna hĩtũku, onjoria arĩa anini, arĩa mena biacara nini ciĩna aruti wĩra gatagatĩ ka mũruti ũmwe wa wĩra nginya aruti wĩra marakinya 100. Mbeca kana kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkombithanio, mbeca icio iriumaga kũ? Ngenda twanjĩrĩrie na kũrongoreria kũrĩa mbeca ici iriumaga. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩgayagĩrwo mbeca nĩ mbunge. Ndũririkana kĩgĩna gĩkĩ no mbeca iria rũhonge rwa ũngania wa magoti rũnganagia irĩ ta igoti, no thirikari ĩkagayania mbeca icio nĩgetha yone mũigana wa ciringi bilioni 50 iria ikũhũthĩka gũkombithia onjoria anini mbeca. Mbeca icio ingĩ kana kĩgĩna kĩu kĩngĩ nĩ kĩriumaga kũrĩ marĩhi ma njoherera. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ President William Ruto auma na mũcemanio na ndundu ya maminista kũrĩa maiguanĩire atĩ kĩgĩna gĩkĩ marĩhi ma njoherera marĩkoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana o mwaka. O mũndũ akomba arĩ mũndũ kĩũmbe kana ĩrĩ biacara nini kana gĩkundi, macokia na marĩhi ma njoherera na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, ũguo nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkũraga. Koguo kĩngĩthiĩ na mbere na gũkũra oro ũguo, no kĩanjĩrĩrie na ciringi bilioni 50. Andũ mathiĩ na mbere na kũrĩha marĩhi ma njoherera na kĩgĩna kĩu gĩthiĩ na mbere na kũigithio, koguo gĩkagĩa maciaro mangĩ makĩria. Kĩngĩthiĩ ũguo no gĩthiĩ gĩkũrĩte makĩria, koguo namo marĩhi macio ma njoherera nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria gũkĩimbaimbia mbeca iria ciumanaga na kũigithia. Nĩ kũigithia na njĩra ĩrĩkũ? Marĩhi oro maya ma njoherera, ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ no woe mbeca icio ũkombere thirikari, kwa mũhiano rũhonge rũngĩ, na njĩra ya kũgũra indo iria twĩtaga bonds kana securities. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere, ũkombagĩra mbeca ũkaheo certificate ta ĩno, mũkaiguanĩra na thirikari atĩ niĩ ndakombithĩria thirikari mũigana wa tuge ngiri ta 100 ũguo. Thirikari ĩkahũthĩra mbeca icio kwa ihinda rĩrĩa tũkũiguanĩra na thirikari, ĩkahũthĩra mbeca icio na mĩtaratara ĩngĩ ya ũthii wa na mbere, ĩkombithagio nĩ andũ aingĩ kana nginya kuma kũrĩ honge itiganĩte. Mbeca icio icokaga gũcokerio na marĩhi ma njoherera nĩ thirikari mĩaka ĩigana ũna kũringana na ũrĩa mũkũiguanĩra, no ĩkorwo ĩrĩ mĩaka 3, mĩaka 5 kana nginya mĩaka 10. Ũigithia ta ũcio onaguo nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũimbaimbia kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund. Ningĩ mbeca icio no ciume kũrĩ ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ andũ kana nginya kambuni arĩa mangĩenda gũteithĩrĩria. Ici nĩ iria twĩtaga donations, mũndũ ũrenda gũteithĩrĩria kũimbaimbia kana kuongerera kĩgĩna gĩkĩ nĩgetha biacara nini ciũkĩre. Mbeca icio kana ũhoro ũcio ũngĩ nĩ mbeca kuma kũrĩ kũndũ kũngĩ. Mawatho marĩa marũgamĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler marauga atĩ minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ, na ũririkane gũkũ bũrũri-inĩ maminista marĩa mahutanĩtie na wonjoria nĩ erĩ, hena Moses Kuria wa Iganda na ũigithia na hena Simon Chelugui wa biacara nini, na nĩwe ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ. Arĩ na rũtha rwa gũkorwo akĩhĩtũkia mbeca iria irauma kuma kũrĩ honge ingĩ, no ndegũkorwo akĩruta wĩra arĩ wiki harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrugũrio kahinda gatarĩ haraya. Ũkombithania wa mbeca ici ũkũhũthĩra mĩtaratara o ĩrĩa ĩkoretwo kuo, kwa mũhiano mabengi na nginya thimũ cia moko, ũrĩa wamũkagĩra mbeca thimũ-inĩ ciaku. Na mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ makorirwo makĩheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩikaire, kana ũrĩa mangĩenda mangĩendekithia mbeca ikorwo igĩkombithanio. Amwe makiuga arĩa mena mbeca nini mangĩehererio marĩhi ma njoherera no makorwo magĩteithĩka na kĩgĩna gĩkĩ. Arĩa mekũheo ngombo no nginya makorwo maciarĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na makorwo makinyĩtie mĩaka 18 kwambata, no nginya makorwo na ciũngano, kwa mũhiano makorwo mena thĩinĩ wa sacco, ikundi itiganĩte, ikundi iria twĩtaga table banking, harĩa andũ macemanagia marĩ arũme kana nginya atumia makabanga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa megũkombanĩra Mbeca itiganĩte onao nĩ megũkorwo magĩkomberwo mbeca ici. Amemba othe no nginya makorwo makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18. Honge cia kĩgĩna no ikombe ihote gũkombithania mbeca icio. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo ndĩna bengi, no thiĩ kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler bilioni ici 50, ngombe, njoke thiĩ ngombithanie mbeca icio kũrĩ onjoria anini. Ngũrani ĩgũkorwo ĩrĩ ndigũkombithania na marĩhi makwa ma njoherera, no nginya marĩhi macio ma njoherera matwarane na marĩa marakombithanio nĩ kĩgĩna gĩkĩ, tondũ ingĩgĩthiĩ nyongerere marĩhi makwa ma njoherera marĩ igũrũ makĩria gũkĩra marĩa maraheanwo rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ, andũ nĩ mekwaga gũteithĩka. Itanya rĩa mũthia rĩa mbeca ici nĩ rĩkwaga gũkorwo rĩgĩkinyanĩra. Koguo honge itiganĩte nĩ ihetwo wĩyathi wa gũkorwo nacio igĩkomba mbeca nĩgetha ithiĩ igakombere onjoria. Ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ ikundi ithatũ. Wa mbere nĩ minister wa wonjoria, nĩ gũkorwo na bodi, na nĩtũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya wĩra wa bodi ĩyo, na nginya mũrũgamĩrĩri mũnene nĩwe twĩtaga CEO. Aya nĩo andũ arĩa atatũ megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler. Minister egũkorwo na wĩra ũrĩkũ? Wa mbere nĩ kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ, na ona gũtuĩka nĩ gũkorwo na mũrũgamĩrĩri mũnene kana nĩwe CEO, ararũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ tondũ arĩ ta minister no ũrĩthiaga ndundu-inĩ ya maminista rĩrĩa marĩ na gĩikaro orio kĩũria igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler, no ũrĩcokagia ciũria icio mbere ya ndundu ya maminista. Na ririkane thirikari ya Kenya Kwanza ningĩ nĩ ĩraugĩte nĩ ĩgũcenjia mawatho ma mbunge nĩgetha maminista mathiage mbere ya mbunge gũcokia ciũria. Koguo nakuo umenye minister nĩwe ũrĩthiaga kũrĩa mbunge gũcokia ciũria oro ciothe iria ingĩyumĩria igũrũ rĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler. Haya, minister nĩwe ũrĩamũraga bodi ya kĩgĩna gĩkĩ na kwamũra mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ kana ũrĩa twauga nĩwe CEO wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund. Ririkana nĩtũtarĩrie nĩwe ũrĩthiaga kũmenyithia ndundu ya maminista ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrakũra, moritũ marĩa arĩ namo na mamwe ma maũndũ marĩa marahinga kumana na kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna, tondũ o rĩngĩ minister nĩwe ũrĩũragio ciũria igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwamũkĩra mendekithia kuma kũrĩ bodi. Rĩrĩa bodi yathondekwo rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ kana thĩinĩ wa kambuni na kana nginya thibitarĩ, na wĩra wa bodi ũkoragwo arĩ gũkorwo na mĩcemanio kana cikaro kũrĩa macenjanagia meciria makaheana mendekithia mao marĩa macokaga kũnengera rĩu kwa mũhiano harĩ kĩgĩna gĩkĩ mendekithia marĩa bodi ĩrĩ namo. Na mendekithia maya nĩ ta marĩkũ? Kwa mũhiano marĩhi ma njoherera hihi marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ manini mũno kana nĩ manene mũno, andũ nĩ maremwo nĩ gũkomba, kana andũ matiracokia mbeca na thibindi kana na gĩkĩro kĩrĩa tũngĩenda. Koguo tũngĩendekithia maũndũ maya kamwe, merĩ, matatũ, mana, matano, maũndũ macio mothe makanengerwo minister akamathũrima akamarora. Rĩrĩa rĩngĩ agathiĩ ndundu-inĩ ya maminista mendekithia macio ahetwo nĩ bodi nĩmo agathiĩ gũtemania marĩ moritũ kana marĩ maũndũ marĩa mangĩtabanio nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũgacĩra. Ũcio nĩguo wĩra wa bodi ũkorwo ũkĩheana mendekithia kũrĩ minister ũrĩa ũgũkorwo arũgamĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ. Bodi ĩno ĩrĩrũgamagĩrĩrwo nĩ chairman ũrĩa ũrĩkoragwo amũrĩtwo nĩ president we mwene, na arĩtungataga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 matĩna 2. Ũguo nĩ kuga itĩna rĩa mbere rĩa mĩaka 3 hihi rĩngĩkinya mũthia, chairman wa bodi oneke nĩ aratwarithie na mbere gĩturwa gĩkĩ gĩa gũkorwo arĩ chairman wa bodi na njĩra ĩgwete, nĩ kũheo mweke wa gũkorwo na itĩna rĩngĩ rĩa mĩaka 3. Koguo nĩ kuga no atungatire ihinda rĩa mĩaka 6 na ndangĩkĩria hau. Amemba acio angĩ a bodi nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna, tondũ nĩ ũhoro ũhutanĩtie na kĩgĩna. Na ũririkane kĩgĩna gĩkĩ kĩũnganĩtio kuma kũrĩ ithuĩ arĩhi a igoti. Ũcio ũngĩ nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya biacara nini, ministry ya Simon Cheluguyo, na gũtuĩka mũtaratara wa gũthũrima na kuoya andĩki akaru no ũrathiĩ na mbere kũrĩa bunge. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria na iganda. Ĩno nĩ ministry ya minister ũgwĩtwo Moses Kuria. Ũcio ũngĩ mũmemba ũcio ũngĩ nĩ mũnene wa watho. Mũnene wa watho To nginya we mwene, ona icio ingĩ twatarĩria hau kabere, mũnene wa watho handũ hakorwo arĩ we mwene arĩ mũmemba wa bodi ĩno rĩ, no endekithie mũndũ kũhĩtũkĩra marũa marĩa ekwandĩkĩra bodi ĩno. Auge niĩ ndĩ ta mũnene wa watho ndendekithia ng'ania oke arũgamĩrĩre wabici yakwa ya mũnene wa watho thĩinĩ wa bodi ya kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler. Ningĩ andũ erĩ mamũrĩtwo nĩ minister, andũ matarĩ maabithaa a thirikari. Itanya rĩa kwamũra andũ aya nĩ gũtigĩrĩra ona honge ingĩ itiganĩte nĩ ciaigua ta irakuruhanio kana ta irarehwo harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund. Na ningĩ no nginya gũgĩkoragwo na mwandĩki nĩwe ũtigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ mandĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna ũtariĩ atĩa hihi? Mũrũgamĩrĩri mũnene kana nĩwe CEO no ahingũre account na bengi oro yothe gũkũ bũrũri-inĩ kana na bengi nene nĩyo Central Bank kũringana na ũrĩa bodi ĩkwendekithia. Haya, bodi nĩyo ĩrĩhĩtũkagia ũhoro wĩgiĩ ũigithia wa kĩgĩna. Kwa mũhiano mwaka ũgĩthira, maya nĩmo maciaro kana maumĩrĩra marĩa moneka kumana na kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund. Maya nĩmo maciaro kana mbeca iria kĩgĩna gĩkĩ kĩonete. Mbeca icio ikũigithio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ mũgũnda bodi ĩno kana ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna ũgũtua itua rĩa kũgũra hihi gwakwo manyũmba kana nĩ gũkombithia thirikari mbeca kũhĩtũkĩra iria twatarĩria hau kabere securities kana bonds. Rĩu rĩrĩkoragwo rĩrĩ itua rĩa bodi rĩa gũtua ũrĩa ũigithia kana investment ya mbeca iria cirĩonekaga ũrĩthiaga na mbere. Ningĩ mũthũrimi wa mathabu nĩ arĩthũrimaga ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ o thutha wa mwaka o thutha wa mwaka ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩaramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ weciria gũka kũiya mbeca ici cia Hustler, kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund kĩa bilioni 50, ena kana arĩ ũgwati-inĩ wa kũhũrwo faini ya ciringi milioni 10 kana kĩoho kĩa mĩaka 5 kana cierĩ kũringana na mahĩtia marĩa arĩ namo. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩgitĩre. Ningĩ ũtungata wa kĩgĩna gĩkĩ kũngĩgĩkinya handũ na tũtingĩkĩenda tũkinye haha, ũtungata wa kĩgĩna gĩkĩ ũngĩninwo gũtuĩke kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩtinaruta wĩra na njĩra ĩrĩa yatanyĩtwo na gĩtirathiĩ na mbere wega, koguo nĩ kĩninwo kana nĩ gĩthire, mbeca iria ciothe ciũnganĩtio irĩ baita harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciagĩrĩire kũringana na watho ũrĩa ũthondeketwo gũcokio kũrĩ bengi nene kana nĩyo Central Bank. Macio nĩmo mawatho marĩa mothe marũgamĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler. Ririkana gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria onjoria anini gũkũ bũrũri-inĩ arĩa metagwo MSMEs, onjoria anini nĩgetha makorwo magĩkũria na biacara ciao, thutha-inĩ ũcio mahote kũrĩha igoti makĩria, thirikari ĩhote kũngania mbeca makĩria, ĩhote gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Na ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkuruhanĩtie harĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ UHC. Ĩrauga onjoria nini mangĩheo ngombo ici mahote gwĩkũria nĩ mekũhota gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa Universal Health Coverage kana nĩguo UHC. Rĩrĩa tũrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri cigana ũna, mũndũ ũgwĩtwo Grace Wachera arĩ kũrĩ mwena wa Juja tarauga kĩgĩna gĩkĩ no gĩkwamũre wonjoria na njĩra nene angĩkorwo gũtigũkorwo na ungumania, tondũ kaingĩ rĩrĩa maũndũ ta maya magwetwo ungumania nĩguo ũtũmaga tũtigakinyanĩrie matanya marĩa tũrĩ namo ta bũrũri. Mwaura Matas wa gũthika kana nĩ Kanduma kana Kanduma na andũ a Dioni na nginya Mike Kimani wa Newtram Properties arauga kĩgĩna gĩkĩ no gĩteithĩrĩrie bũrũri gũkinya harĩa tugaga Asian Tigers, mabũrũri marĩa twarĩ namo tukiona wĩyathi makinyire. Haya, Mama Shazi kuma Amani Court nake arauga tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri harĩ maũndũ mothe megiĩ ũgitĩri, wonjoria na nginya ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Pastor Ben wa Mĩgate nake arauga kĩgĩna gĩkĩ no gĩteithĩrĩrie na njĩra nene mũno kũnyihia ũmaramari na ciĩko cia hau wa ũgitĩri iria irĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ andũ nĩ mekũhota kwĩrũgamĩrĩra. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria, no ndĩramenyithia mũndũ ũgwĩtwo Karo Kamau twĩkĩre gaturumo hau nĩgetha Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ingĩ itiganĩte. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko thutha wake gũcoka gũkũ kwa Inoro. Gĩa na ũtukũ mwega. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti stock theft unit. Manjĩtaga